Hefra farera ko bypass ni right ndo kuma hari arwaka ikugerera gwaku fareo tutire turamenya wega kodegwe radi ginya gitaru yimirire gitaru era umirira iraji arwaka agikorwo ni urari horo wayo ithie ginya gitaru inyitane neno bypass ino ege agikuyu kogwa ko niko kuhinguka muno makeria na migoda rikugo mundu ru agenda kuigerera ru ajye kwiciri horo amene yo ongenda ru kwajya kwifagari ko niko kondo gwako invest na nikyo turenda twarire turuirire utongoria wa Kiamba tutigirire ati ni kwagereire na maundu ma investment kogwa ndenda gitirwa ya Kiamba KMP agio muno egaba muno karibu sana nikajua direction ya Kiamba ndio tuliganite na ode wa githunguri yes dakegwa haya asante karibu. Good. Thegio Joroge wa Gideji ni wega muno mwiroreri na muthikiriria wa Inoro TV haria hothe uri niria kinya ithaa ria kwaraniria ndereti-ini uteti na utongoria cio uteti na utongoria wa kang'ethe ndangithiria eika nikio gucaragiria andu mari na uge ngurani na kuma kundu gutiganite magoka nigetha tukageria kumurika maundu mwanya mwanya we nawe wi haria hothe uri undeithiririe na ciuria undu mwe na mawoni kwetukira Facebook page citu toria Joroge wa Gideji akoragwo agitariria gweraga atiriri orucine gutire mucie itora kana bururi thini wa thi utari mathina no mathina macio kihonia kiamo tukoragwo turiona kio kumenya kihonia gia thina uria twina guo hau neho akoragwo he thina njetekeria nyingire thini wa itora ria Kiamba na nitwiragwo mundu agakiuga interest ciake wira-ini uyu witu no njuge Kiamba ni de interest no ti cia kurugama acha nikuo ndaciareirwo na ngithomera kundu gwitwo Thibegwa Primary School twina kariri wa German wa kuma itura riri na ukete nigetha turore maundu matiganite megie uteti na utongoria kariri wa German geithika na karibu sana kwa Inoro TV ngatho muno niguo ndageithika we no ageithika rucini ruru ndageithika ndi mwega niguo Kiamba motokeria ki Kiamba twamukiria thayo niguo twina thayo muingi thegio muno atiriri tareke tobe tukumenye kariri wa German kariri wa Jama ni mo biashara wa mbere na tanathie muno njuge ni ndi mucie na mutumia na ciana na nigoretwo biashara-ini makiria miaka 15 rio kuga ni biashara iriku ni wega gutheria biashara ria huraga ni biashara ya economy no horo wa ugitiri kana security niguo na biashara yo ndinayo guku bururi witu wa Kenya Uganda Korea Rwanda na Tanzania niguo urutete biashara yo ya maundu mogitiri kwa ihinda ria miaka 15 wira hana atia wira ni mwega njuge wira ni mwega ngai ni athite na mbere na guturathima niguo riu wira ucio urutaga ri ndona no ndironire thirikari igicaira tondu mathoma budget muthenya wa ira ri maraugire agikohe andu mekwandikwo niguo ni andu wa ugitiri niguo ni andu wa mathibitari na arutani andu turi atiriri wita investor wita muri biashara na muteti na mutongoria ri uronire budget yate muthenya wa ira budget yo ni njuge ni rokire wega muno mwena-ini ukonie mundu muthini na unfortunately dia kuhuthira kiugo kiu muthini tondu tutiagire gukorwo twina athini bururi uyu witu no thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nireciria horo wa mundu ucio na muno ni undu wa irio iria turiaga cia kawaida tanie ndi mundu wa ngima kogwo hau nirateithirie muno horo wa mugate nirateithirie muno na ono horo wa mushara tondu andu itu ni moyo makorwo mahatiririo muno horo-ini wa mishara na niona no njuge mbeca icio ciongongererwo ikinye ta 20,000 mundu wothe wina 20,000 gucoka na thi ndagakoragwo akiriha igoti ona hanini niguo thegio muno iha utonga wa bururi gukura nironire ta kurekiria mitaratara guteithiriria bururi gukura muno tondu kwina igina ciraigirwo kando cia guteithiriria uhoro wa andu anini kwa empower andu anini na riu ni ikinya rimwe riega muno riria thirikari irekire tondu hindi ya twina mbeca cia kwa empower andu aitu na especially mbeu njithi
na no ebe ujithi ni otonga wa bururi riu ni kinya rimwe rinene muno mwena-ini ucio keri ni horo wa assembling cia metoka tondu ni turenda tuguciririe investors goku gwitu na kahinda-ini gaka turi Kenya ni kwenda ithina mbere na kuiga kana gwi position uhoro-ini wa kuguciriria investors bururi witu bururi ndungikura tutari na onjorithia akuma na nja tondu acio nio meguka tuteithanie nao tima tuteithanie nao na tunyitanire uhoro wa kuiga mabiacara maria matiganite na kwandika andu itu. Thengi muno bwana Kareri wa Jama. Heno ndo wagweta mwega muno ndaigua ngoro yakwa yake na ku empower youth niguo kana kuhe andu ayethi mieke makiria ya uramanisha atio kiugo wabere uhoro wa ku empower youth muno ni ku ma empower na skills higo ciothe hindi urenda ku empower mundu muhe skill tondu riria wa muhe kaundu angihota kwinyitira nako mundu ucio no amunengera ndwano na ni njugaga ona tukiaragia muno uhoro wa maundu maria maingi muno ti andu aitu othe marathimirwo uhoro wa githomo kiu kinene koguo riria thirikari yaiga kigina kiu gia ku empower andu anini nigi guteithia muno tondu twina andu marathimirwo uhoro wa fundi utiganite hota gukorwo ni uhoro wa gutuma nguo ni uhoro wa makanika ni uhoro wa wiring ya gari kana cia nyumba ni uhoro wa gwikira mai nyumba ni plumbing maundu ta mau norore bururi witu wi ihenya-ini na riria bururi wi ihenya-ini ni wendaga tukorwo twina skill labor na nio itumaga bururi ukore keri uhoro wa go support cottage industries iria tungikorwo nacio matura-ini na dari uhoro wa cottage industry ni danatuma magoto koguo ogoro ni ta industry teyo karoro ri go support ni nyonaga atari kuria gwitu gaciye kuria hemu thuri kana mwanake murata wakwa utumaga ciondo no kona ni andikite anake aingi muno muthuri ucio anginyitwo wega ni kwandika makiria ya anake 200 tondu ndonyo kana thoko ikuo kahinda-ini gika ena makiria manake 100 koguo ni tukwenda turore uria tukunyita cottage industry within Kiaba na bururi witu niguo thagio muno riu ri no wagweta Kiaba Kiaba ti aira Kiaba ni atene niguo na ngocia ni ya kumohede ya wiyathi niguo na Kiaba korona atongoria megatu na maikumenyekana niguo amwe aria moikaine muno Kiaba ni baria Koinange niguo na mutigaire Jaga wa Karume niguo mathina ma Kiaba ni mariku kuringana uria monete ni wega ni undu wa kugweta uhoro wa Kiaba no atongoria aria makoretwo me hau na njuge wa mbere athuri acio ona uria wikuo tono muthuri ni ndimahete gitio muno ni ikinya riria makinyukitie Kiaba na ndiraria uhoro wa mutigaire Jaga Karume ngari uhoro wa Stanley Githunguri ngari uhoro wa Bio Koinange na ngari uhoro wa uria wikuo Paul Koinange gauga athuri acio ababa itu aguka aitu tuthie na mbere na kumahe gitio kiria kiagirire na njuge Kiaba ndira kinyira haria yagirire ta matura maria mangi mamithiurukirie tondu itura rimenyekanaga na institutions iria ciekuo kuma mathukuru mathibitari uhoro wa bara icio nicio itumaga itura rimenyekane kana ni rikinyukitie makinya maria magirire ugacoka ukarora ongoro ni maundu ma arimi ta kana kwina dairy ciraruta wira uria kwagirire kana kwina mabiacara marathi na mbere magirire uguo ni gwitura rimenyekanaga no arora Kiaba ukona maundu mau mothe waringithania na matura maria mangi warora ukona turiganitie na Nairobi ukona ntwe makinya maingi muno thutha
na gukoretwo gwithutha uguo niki muno ni gukorwo hingo ciothe ni utongoria kwiragwo yathua ndongoria ndingagate ndingikinyira nyeki tikinyagira nyeki na kungikorwo utongoria uria wikwo ndurarehe andu hamwe tondu riu ni ikinya riria rimwe rinene muno ria mutongoria wothe gucokaniriria andu niguo magacira kimwe makerana itura riri ritu ria Gathanga priority itu ni bara itura riri ritu ria Ndenderu priority ni thukuru itura riri ritu ria Rwaka priority ni borithi kana ugiteri riu hindiria utongoria utara hota kurehe andu hamwe utongoria ucio ni guthuothuaga tondu hatiri na inclusivity no guo niguo utongoria uria wonaga ona Uhuru wa Kenyatta akiruirira hingo ciothe andu maituike involved thank you muno no hathikiaga mwiroreri uratwirorera na ndoi Kiamba no kigwa regwa tukigora wa Kiamba niguo Kiamba niko Kiamba andu mahana atia Kiamba ni njuge ni itura rimwe ririganitie na Nairobi na Kiamba yajitie haha twitaga Rwaka kuria twitaga Gaciye kana kwa bare yake hara tugathie Karura ka Murimo tugathie okuria twitaga Ndenderu ginya kia Njogu handu twitaga Mathitimaine igacoka Karinga ugathie ginya kundu twitaga Cianda kundu tukoragia macani muno Cianda ngwiciria wana kuigua na ugacoka ugoka ginya itura ritagwo Kiamba rienyewe hakuhi na haria wagiciarirwo ugoka Mucatha ugoka ginya Gathanga ugacoka riu Rwaka niguo na andu aria maikaraga guku Kiamba nikimekaga aingi andu aria maikaraga Kiamba ri kahinda-ini gaka ni tuthiite Kiamba ni gite cenjetie muno tondu ni tuge ni undu wa gukorwo hakuhi na Nairobi muno tene ni kurima turarimaga subsistence farming no riu no gukora aingi ni biashara small scale businesses kana SMEs ni cio riu ciekuo muno kahinda-ini gaka na ni biashara itiganite kuma cia matatu kuma cia matuka kuma cia urimi uguo niguo na andu acio magiteithika atia kwa maoni maku kuringana na uria moi na uria monete na uria uitura riri ria Kiamba bona Kariri andu acio agwitu uria magiteithika no menye na banene ni mbeu njithi na banene ni mbeu njithi wa mbere mbeu njithi Kiamba niguo utonga uria munene twinaguo tondu tutikire na migunda tutikire na maguta mau marakenjwo ni andu aria angi tutikire na iria tungikiuga ni tuguthie gutega thamaki kana kiria kingi umenye ithui utonga witu Kiamba ni mbeu njithi ni youth na anake aya na iritu aya tungimanyita uria kwagirire tumahite uria kwagirire na ni njui anake itu ti thayo ni njui anake itu ni mathomete aria mathomete tumaruirire mahote kuona mawira kuria maria magirire uria urenda kuhura biashara tumuruirire ahote gukuria wira wake na atwandikire mwanake ungi no ungi kana muiritu uria urenda gutuika empowered na nikio ndiraria uhoro wa kuga kuria gwitu ni tukwenda gukorwo kwina youth polytechnics na ni golobi gukorwo na youth polytechnics although it's a devolved function no mutongoria mwega agirirwo kurora niki andu ake mafatarite niguo ogoro na youth polytechnic o itura rikorwo na youth polytechnic niguo rio tarathimirwo na githomo ta ciana citu ni ciuragira muno cia kirathi gia kanana tondu ria utana hota guthie na mbere ndakoragwo na kamweke ga guthie handu angiruta gutuma kana guthondeka keki kana kaundu kangiangika ndakoragwo na mweke ucio tucoke turuirire uhoro wa gukorwo twina social halls
ati ciana citu twina talent nyingi muno kuria Kiamba anake na iritu onawe ungimona Kamau no make wona uria makoragwo merutire kwiruta kuina uhoro wa DJ uhoro wa kiria ona wa kuhura mbica tukorwo twina social hall well equipped o itora todo entertainment industry noi ne one of the fastest growing industry for you na thoko twinayo todo Nairobi kirioha kogwo uhoro ucio ri ni ndenda kuruwirira muno na kuria gwa lobby niguo ogoro ne governor uria ugukorwo ku kana uria wikuo tukorwo twinorata na tukamenya turaruta wiro mwe wa guteithia ke itora ritu no gweta governor we mwana uriku ndo Kiambu kana wabe kuda tuma Kiambu kwina governor Kabogo na ne ukire na aria maracaria gukimweheria niguo ungiuga tegero regie uhoro wa giti kia governor kiu ni kiuria kiega muno na nie njuge tade muteti kahinda-ini gaka nie bara ria ndirarwa bara yakwa ya giti kiria ndirarwira ndurarwa ndia mundu aba kurwa bara yake twiragwo ni ibuku wa berute rithoke ihutike ritho riaku utanathie nyambe ndwe bara yako itanathie gwika ate bara ria igi ndirarwa ni ako make sure ati Uhuru wa Kenyatta ni acoka yacoka gitini mweri wenana no guthie kumukindira turathie gwika ate kumukindira mena deputy ogwo Kiamba ukurwa yaku ciana ndwirwa ucoke utetere president umugware kura umwekere campaign niguo ugada Uhuru president acoke niki Uhuru ni ari wega wake na wega wake umanaga na theini wa mbere ndari mihaka wakeri ni endete andu anini muno na ni amarwagirira muno na tiga ni ithui atongoria tutahotaga kuona kioneki giake tondu kioneki kia mundu kaingi kinginyitwo baru ni aria methutha wake wira wa mundu ucio kana mutongoria ucio wekaga atia ni huthaga na ni akoretwo akiuga ni bururi witu wihenya-ini na ni ekwenda atongoria mamenye ati ogoro ni andu aria meku andu aitu makorwo nao magi participate na magikinyirio indo iria heanite cia bururi utonga wa bururi makorwo magikinyirio kuria macinani niguo riu rekarerire wewe investor na kambuni yaku na maira maku manene thini wa bururi nginya nja ya bururi urenda gutigana na maundu macio mego guo wikaga wira ucio urutaga ukioteti-ini thegio na ni ngatho muno tondu reke ngwire uhoro wa uteti ni onaguo ohana ota profession iregi ni calling tondu uteti kana muteti akoragwo naguo na akoragwo amuritwo ni mwathani ni ndiroka gucaria gya kuria ndiroka tuke tunyitanire na andu aitu niguo tugacirithie itura ritu ria Kiamba itura ria Kiamba rina beni ingi muno na ritiagirirwo gukorwo rihana uguo kuringana ni itura ri hakuhi da Nairobi ni itura itongu muno na maundu makonaini uhoro wa tiri ni itura rikoretwo rina atongoria me gatu bururi-ini witu mutongoria rokira haha hari kunina thina wa andu kana hari gutuma andu makorwo na thina ndoi utongoria uria wikaga ni ukoragwo na mieke miekeo ni andu aitu matareka atia matarakinyira nikio utongoria urokira uhoro wa guteithia andu tondu hindi ria wi hau utongoria-ini ni ukuhota gukinyira indo cia bururi ukarehera ki ukarehera andu macinani ni ukuhota kunyita andu ukamera uno gwikike kogwo utongoria ni uplayaga role nene muno thiini wa kweheria kindu gitagwo thina matura-ini ndireciria wi kiama-ini kia Jubilee hindi kiama-ini kia Jubilee niki tondu kiu nikio kiama kia bururi
Okay. Na ndure wika thini wa Jubilee aria marecaria tigiti wa kurugama kuria Kiamba niguo kuri na andu angi na andu acio nao ri no meranagira maundu ta mayo reranira niguo ngurani yaku nao neriko Gikuyu atwiraga Njuguma Njega yumaga ki kuriro na ningi muti ndo wikaga ndungiurunga riria wi munini wi mune urikitie gukura mundu wothe ni igirirwo ratirini na njuge ciikoiria kana muturire na mitugo ya mundu nio itumaga mundu aheo utongoria wa itura ona wona mundu agithurwo itura-ini arugamirire hari ari rugamirira ena wega wake uri uronekana kuri ki kuri andu koguo ni takariri jama ni njui mawega makwa ni njui umudu wakwa ni njui maundu maria ingihota gukinyithia andu aitu niguo maundu maria mekuo mathii na mbere na kugacira nene ndanyita kweli ngurani yaku na rende ni ndakwira atiriri Njuguma Njega yumaga ikorero koguo o mundu igirirwo ke ratirini tondu ndiri wika uguo uga turingi ona acio ingiri kahinda-ini gaka hari ni macokanirire mahure nie aya tutanahumuka ri uri undu ona utari muthure wikite uteithĩtie andu a Kiamba ndina maundu njikite wa mbere kambuni-ini ici ciakwa ri ni nyandikite muno ni nyandikite andu a gwitu kana itura ria Kiamba andu aingi keri ni ndimabundithitie wira ucio ndutaga na makagia na makambuni mao makaiga makambuni mao andu aingi gutarira makiria ya 10 na kindu wa gatatu ni thomithitie na ni ngoragwo na a trust fund iria ni na mundu uria wathomithirie twafomire ya guteithia ciana cia itura ritu na kumanagia na hau ningi ohoro ogitiri ta makanitha-ini muno ni ndimekireire CCTV niguo ngirie kumateithiriria na ohoro ogitiri thengio kuda tumai twambe tuhumuke tugicokereria ni ngorora ciuria undu mwana moni uria mututumeire guko studio thini wa nderetino ya uteti na utongoria tuna kariri wa jama na wa kuma itura ria Kiamba riria riri kuria kaunti-ini ya Kiambu na ni ndora niki ndareherwo ndui no gathuku karia ni ndareherwo mai we wareherwo gathuku wetirie mai ungigire gathuku